Ceceni ya Inoro TV. Geithĩka na ũkĩgeithĩka na ithuĩ tũkwamũkĩre na nĩgetha tũkwĩre nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, na makĩria kwĩra Ngai ngatho tondũ oro mũthenya nĩ twamũkagĩra testimonies na maũira matiganĩte ũgĩtwĩra nĩ ũteithĩkĩte na tabarĩra ĩno, na ithuĩ nĩ tũmenyaga nĩ Ngai ũtũteithĩtie tũhote gũgũkinyanĩria, na hĩndĩ ciothe tũkĩharĩria nĩ tũkũhoyagĩra na tũkahoya atĩ nginya ona ithuĩ kĩrĩa tũgũkũrehera nĩ tũkũgĩa na gwĩtĩkĩrĩka na acceptance ya Mwathani, nĩgetha nginya bibeo nĩgetha ũkahota gũthoma, na hĩndĩ ciothe wathoma ũkagĩa na makinya ũkoya ma gũthiĩ kũrorwo ona kana kũrigitwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kũrora newborns. Ndiũĩ kana megwĩtwo newborns tondũ njiguaga mũkiuga nĩ kũrĩ neonatals, newborns, child, children, baby. Rĩu ũmũthĩ ndiramenya 0 to 24 kana nginya kana kambĩrĩria gũciarwo oro ũguo nginya gakinyie mĩaka 2 kabatarĩte gũkorwo gakĩrĩa kĩ. Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩtũheaga kĩndũ gĩgwĩtwo watho, watho ũrĩa twĩragwo atĩ for at least 6 months mwana akorwo hita rĩngĩ e harĩa kuonga, breastfeeding and thorough breastfeeding ategũtukanĩrio na kĩndũ kĩngĩ. No ningĩ nutritionist ngakũria atĩrĩrĩ, Wambũi e wĩra haha, ithuĩ we ndũkoragwo haha tũkĩruta wĩra nawe? Nĩguo. Mũtumia ũrĩa ũngĩ e bengi, mũtumia ũrĩa ũngĩ ena thoko yake arendia, mũtumia ũcio ũngĩ andĩkĩtwo mũkawa, mũtumia ũcio ũngĩ andĩkĩtwo wĩra wa kũrora mũndũ ũngĩ mũrwaru. Ithuothe twathiĩ gũcaria, nĩ ndĩhota kuongithia mwana 6 months mfululizo? One question. Number two, mũtwĩraga ehe watua kũmũ-introducera irio ũkorwo wĩ hau, arabu ningĩ mũgacoka mũgatwĩra 6 months ĩno mũrenda tũkorwo twĩ hakuhĩ na mwana. Kenya watho wao matũhete 3 months gũikara mũciĩ, woka wĩra ũngĩikara more than 6 months ngũkora haha hainoro njĩrirwo Wambũi nĩtũgũgũteithia wĩra rĩu rĩ, na niĩ ndikwenda gũteithio wĩra. No, I'm still energetic. Niĩ Mwathani ndirenda gũteithio wĩra ona ingĩkinya haha 70 years, no ndirahoya atĩ nginye haha 70 years. No nyende Ngai ani promote more higher than this and highest. But on the other hand, nĩ kuga atĩrĩrĩ, like you're not ready to resign. Mwĩroreri, ndakũgeithio rĩngĩ. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mĩrĩre mĩega, no rĩu ũmũthĩ tũgũ focus na ciana 0 to 24 months, o ũguo Wambui akiuga. Wauga ĩtagwo Waithĩra? Waithĩra. Ĩĩ, good. Waithĩra nĩ moĩkaine nĩ ahoreri, no ti mũno. Ti mũno Waithĩra. Waithĩra ingĩ njũĩ nĩ kichwa ngumu, no we wĩ mũhoreri. Gertrude, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, tũrĩ o kuo wega, no tũraruta. Ĩĩ. Ĩ bata ke tũrute wĩra. Nĩguo. So rĩu ĩ hwainĩ 0 to 2 years mwana ũrenda nyongithie na no ũrenda arĩe, no twambe tũke haha twambĩrĩrie harĩrĩ twĩ wĩra atumia, na nĩ ũramenya thikũ ici tũcokete nginya athuri aitũ Agĩkũyũ me rekondi-inĩ magatũciarithia magatũtigĩra ciana. Let's say kwa mũtino mũru nginya ũrarera mwana wĩ ika 6 months, ũrenda njikare mũciĩ ngĩongithagia, nutritionist? Twambie hau, argue my case. 6 months, tugaga rĩngĩ nĩ tũroraga the benefits. Maita maingĩ ti maũndũ mothe twĩkaga magakorwo me mahũthũ, mangĩ nĩ twĩkaga nĩgetha, tondũ nĩ ũramenya ũndũ ũyũ ti mũhũthũ, no he handũ ndorete. So it is possible to do 6 months in this way. Wa mbere, no wongithie mĩeri ĩyo 3 months wakĩheo wĩ mũciĩ, no after that rĩ, no ũhote bado gũthiĩ na mbere na njĩra ĩno ya kũ express iria rĩu. No rĩu he kĩũria gĩũkaga maita maingĩ. Wauga ũhoro wa kũ express, nĩ hokaga kĩũria kĩa niĩ itarĩ na fridge rĩ, kũ express ndĩrĩige kũ? No express usually between mathaa 4 na 6, no rĩikare at room temperature, kuga rĩu ta haha tũikarĩte, bora nĩ rĩigĩtwo cuba-inĩ theru na rĩgakunĩkwo wega. Sometimes also no mũndũ no athondeke ona ka fridge gaku ga kũ improvise. Maita maingĩ nyonaga andũ magĩthondeka tũmakara, ũgaitĩrĩria tũmaĩ. Rĩu okorwo nĩ karia ũkũ expressĩte gakũheo afternoon rĩ, no ũgaikie hau. That is another way ya gũ preserve iria rĩu. Rĩu mathaa macio ũkĩrĩa wĩ mwana no akorwo na kĩndũ gĩa kũnyua, koguo no ũkore nĩ ũkũhota Gũtindĩka until 6 months. However, rĩmwe nĩ gũgĩthiaga gũgakĩrema biũ, gũgagĩtuĩka nĩ ũgeririe maũndũ macio mothe Marema. na nĩ marema, nĩ wageria ku express na nĩ harema. Rĩu hau nĩ tugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũthiĩ thibitarĩ mwaranĩrie na nutritionist kana na mũtaaramu ũrĩa ũgũkora thibitarĩ ĩyo, agũtarĩrie what is the next best option, tondũ nĩ tũkĩroraga tũgakĩona ũyũ nĩ akinyia haha, akinyia mĩeri 4, akinyia mĩeri 5, tũkarora pia condition ya mwana, kiro ciake irathiĩ atĩa na maũndũ mangĩ maingĩ, nĩgetha ũhote ku advice kuma haha rĩ, what best can you do mwana ũcio atakinyĩtie 6 months. Okay. Ĩĩ. But on the other hand, ndĩna atumia category ngwenda gũtetera. Na rĩmwe ngwĩciria Ngai agĩkũgereria maũndũ through life nĩ amenyaga wĩra ũrĩa ũkaruta. And so rĩu njugaga kohi ta rĩngĩ ndokire tabarĩra-inĩ ya ndagĩtarĩ itahetwo kana rĩ, ndingĩhotaga ku understand maũndũ mamwe ma health. Eh? Tondũ kwaria ma, if this program you're not a mother, he maũndũ ũtangĩerewa. So rĩu tũrore atĩrĩrĩ, kũrĩ atumia mani complainagĩra matirĩ iria, matinahota, nĩ ũndũ ũcio itinahota kũruta iria, amwe nginya mathiaga gũthecwo cindano, angĩ magakorwo na iria excess, angĩ nayo iria rĩregire ona mathecwo cindano nĩ rĩarega. No reke twambe tũrore mũtumia ũyũ wĩna rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo iria ndarĩ completely, Nĩ rĩarega. mwana ũyũ nake egwĩka atĩa angĩkorwo nĩ ũratũ demand at least tũnyihĩtie mũno 6 months, Six even months. before we go to 7 and to 2 years, egwĩka atĩa? Okay, nĩkĩo rĩu hau ngugĩte atĩrĩrĩ, no ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, tondũ there are several options iho, na nĩ gũkũringana na kesi yaku ya present atĩa, tondũ kaingĩ na kaingĩ tugaga it is case by case. No ũkore nĩ ma iria nĩ rĩarega biũ, no no ũhote kũgũra formula milk, koguo no ũkĩ advice ũkĩrwo atĩrĩrĩ, gũra rĩrĩ kana gũra rĩrĩa. He ũngĩ nake ũngĩkorwo handũ akorwo nĩ mona formula milk ĩyo rĩ, ndangĩhota ku afford kwa ihinda rĩu, no agĩcarĩrio. Ona nĩ gũkoragwo sometimes gũgakorwo na ũhoro wa kũ donate breast milk, ũcio wĩna rĩingĩ nĩ kwĩ thibitarĩ imwe ciĩtĩkagĩra atĩ no ũtuĩke wa kũdonatĩrwo nĩ mũndũ. So those are options that can be there. Rĩu nĩkĩo ũngĩkorwo wĩ situation-inĩ ta ĩyo, nĩ wega ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, nĩgetha ũhote kwaranĩria na ũrĩa ũgũkora mũtaaramu agũtarĩrie what is the next best option based on your case, tondũ andũ othe matikĩiganaine, koguo ndũngĩkĩ advice andũ othe o ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Mũngĩkorwo na mũtumia ũngĩ mwagĩanĩra mwana ĩ, na ta rĩngĩ nĩ arongithia rĩ, is it safe gwĩtĩkĩra kuongithĩrio mwana waku kana agakukamĩra iria agakũhe? And on the other hand, nĩ ngwenda tũrike thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo milk bank, and especially the one that we have that is national in Kenya. Governor Sonko started that Mwani na ĩkĩvuma and it is there. So twarie ũhoro wa milk bank. Mũtumia itarĩ iria rĩ, nĩ rĩregire kuma tiga formula ĩno, tondũ ririkane formula Dorcas witũ nĩ luxury. So kũrĩ formula nĩ ũkoraga nginya ũhoti wa kũgũra, tondũ ke goro. Na nĩkĩo ndauga mũndũ agĩrĩirwo gwĩtwara thibitarĩ-inĩ nĩgetha mũkaranĩria based on your situation. Twambe tũke harĩ milk bank. So no nyongithĩrie mũndũ mwana, no ngamĩre mũndũ mwana na ndĩmũhe? He regulations cikũrorwo na ikĩro cia health standards? Yes. And also milk bank Pumwani, iria rĩoyagwo atĩa? Nĩ kũndũ ingĩtwara njuge nĩ iria nĩ rĩagire, na tondũ nĩ mũrĩ bengi ya iria gũkũ rĩ, no herwo kana iria? Aha. Okay, in terms of kuongithĩrio nĩ mũndũ, nĩ ũndũ sometimes ũtakoragwo wĩ very advisable, kũringana na iria rĩu nĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩ screened, kana we mwene we ũrenda kuongithĩria mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ screened nĩgetha kũmenyekane atĩrĩrĩ, how is your health, tondũ maita maingĩ nĩwe rĩu ndũngĩkĩmenya mũndũ okorwo nĩ arakĩigua ũru mwĩrĩ na gũkĩrora na maitho. No he ithimo iria ciagĩrĩirwo kũrorwo nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩma Wambui nĩ warehe iria na rĩrĩ rĩaku nĩ tũgwĩtĩkĩra, ũngĩ nĩ arehe iria na rĩrĩ rĩaku tũtigwĩtĩkĩra. In terms of the procedure cia gũthiĩ kũndũ ta Pumwani, nĩ kũrĩ procedure iria ihũthagĩrwo. Probably I may not be very conversant na exactly the steps, no nĩ njũĩ ũngĩgĩthiĩ kũu wĩyarie, or even you will be attached maybe to a social worker ũgũkũhota ku assess situation yaku, that nĩ ma iria rĩrĩ nĩ ũragĩbatara, na ũkĩgaidwo ũrĩa Niĩ na kwagĩrĩire. No nyende hĩndĩ ĩmwe, ndiũĩ kana nĩ Governor Sakaja tũkwaria nake, arĩtũhe rũtha tũingĩre Pumwani milk bank, tũkuonie iria ũrĩa rĩigagwo bengi-inĩ ya iria. Ah, kũrĩ bengi ya mbeca na nĩ kũrĩ bengi ya Bengi ya iria. iria. Yes, so ũrĩa twana na Pumwani actually nĩ kũrĩ na nĩ makoragwo makiuga atĩ mũndũ no agĩre iria rĩu. Rĩu wakinya kũu nĩ ũgatarĩrio mawatho na mĩtarata. Twenda mĩtaratara kwĩrĩra yagĩrĩire. eroreri aitũ maũndũ marĩa me free, ta rĩu fistula kũrigitwo Kenyatta, korwo nĩ Kijabi, nao nĩ maheanaga Cleft, Cleft lip. Yes, for Ĩĩ. free na club feet. Koguo rĩu nginya Pumwani no wega tũmerere haha, tondũ icio nĩ kĩndũ it's free, mũndũ akamenya atĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro wake wa kũheo iria kũu Pumwani, but of course nĩ ũkũrorerwo mawatho na mĩtaratara. Rĩu koguo ĩ formula kana iria rĩrĩ ũrenda tũhe mwana rĩa mũkebe rĩrutaga wĩra the same na iria rĩa nyondo? Tũtigũkuga rĩrutaga the same, no nginya ĩkorwo na differences, tondũ tũkiugaga gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte iria Iria rĩa rĩa mami. Rĩa mami. There is nothing that is beyond that. That is the best. No rĩu tũkaga ĩyo ĩ option B, kũngĩkorwo harĩa hangĩ nĩ harĩma, tũgoka as the next best option, tondũ tũkiugaga in terms of maũndũ mothe rĩ, gũtirĩ ũndũ tũkiugaga atĩ he ũndũ ũmwe stand alone. Rĩu ũkoragwo rĩu haha nĩ ma breast milk, we say it is the best na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkĩra kĩu, and we advise every mother ũngĩhota gwĩka ũguo etĩkĩre kũhe mwana iria rĩa nyondo. No rĩu hangĩkinya nĩ harema, then you can go to the next best option. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ĩtwo next best option nĩ tondũ no nginya ĩkorwo ĩna differences na kũringana na iria rĩa nyondo, tondũ for example to mũndũ ona wagĩte iria, ona he mũndũ ũheagwo kana na mũciari agakua, na kana kau nĩ gagĩtigwo, mũtigĩkerorera mũkiuge rĩu kana gaka mamu wao ndakĩrĩ ho, ndekũnyua iria, koguo gaikare ũguo. You have to at least try ũrĩa mwana ũcio angĩsupportwo. Nĩkĩo wĩiguire ndauga ũngĩkorwo na some of those challenges, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha mwaranĩrie and you are able to be assisted kũringana na harĩa ũrĩ, tondũ sometimes nĩ ũkaga ũgakĩta rĩu no njugĩre haha njuge ũngĩkĩaga irio ũkũgũra formula, na mũciari ũngĩ ũkorwo ũhoti ũcio ndarĩ Ndarĩ, naguo, wa mũkebe. Aigue rĩu nĩ wamũhinga. No aigue rĩu nĩ wamũhĩnga, ona thibitarĩ ndethiĩ, tondũ after all nĩ tũrerirwo atĩa kĩna nĩkĩo kĩagĩrĩire. Koguo kũringana na harĩa ũrĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo he advisable, ũgathiĩ mũkaranĩria na mũka explore the options ambazo zi available na kesi yaku. Ĩĩ. Haya, tucoke ningĩ tũke atĩrĩrĩ, nĩ twarora tondũ he categories ithatũ ndĩraugĩte nĩ ngwenda tũrore. Wona woka, especially atumia acio magaga iria na ũhoro wĩgiĩ formula na benefit ciarĩo, na category ya mũico ndĩrenda tũrore nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ ciana iregaga kuonga. Cigwĩkwo atĩa wĩna iria rĩraitĩka nyũrũrũrũrũ? Ta angĩkorwo hihi ta rĩngĩ andũ marathimĩtwo ta niĩ, ndiagĩire na struggle ya iria. Actually anga ndarĩ na excess, nako kana gakwa nĩ karĩi gucire rĩu na Ngai akĩmenya Mwagĩtwarana kũ balance wega. Gagĩkora kĩrĩa kĩagĩrĩire. So bara nĩ kũrĩ ciana iregaga. Mwana nĩ aregire kuonga, wĩna iria nĩ rĩraitĩka rĩu, na waya mathiaga cindano, the irony of life, magathiĩ gũthecwo cindano ya gũtigithia kĩiria. Iria. Mwana ũyũ nĩ aregire kuonga, egwĩkwo atĩa? Mwana ũcio ũrarega kuonga rĩ, no aexpresserwo, akamĩrwo, akaheo na cuba kana akaheo na gĩkombe, o kĩrĩa arĩheo nakĩo, tondũ iria rĩkĩrĩ ho. Rĩu hau ti option tũracaria, kĩrĩa iria rĩho nĩ mwana ũrarega kuonga, and it sometimes happens. Nĩ gwĩkĩkaga ũguo. Na reasons cia mwana kũrega kuonga nĩ kĩ? Sometimes gutigire na exact reason, no rĩmwe nĩ ũkoraga ta rĩu for example nĩ ũkoraga mũtumia wĩna nyondo ĩna inverted nipple, ũgakora ta rĩngĩ nipple nĩ ĩtonyete na thĩiniĩ kidogo. Rĩu mwana athiĩ akairia kuonga, ũkona mwana ũcio nĩ ara struggle. Rĩu ciana imwe ũkoraga a struggle, a struggle, rĩmwe ũkona nĩ arega, rĩu from there akarega na akarega. Sometimes angĩ nĩ maregaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo nipple confusion. He hĩndĩ ĩmwe ũkoraga maybe thikũ 3 cia mbere kana 4 kana 5 ndwarĩ na iria, koguo mwana ũcio ahũthagĩra cuba. Rĩu thikũ 5 6 iria nĩ rĩoka, wageria kũmuongithia nĩ ararega, because sometimes nĩ hagĩaga nipple confusion, na ũgakora rĩrĩa mwana araheo na mũbira, it is easier, mwana ũcio nĩ arahũthĩra hinya less kũrĩgucia gũkĩra ũrĩa aragucia nyondo-inĩ. So sometimes even that nipple confusion nĩ ĩrehaga thĩna ũcio wa mwana kũrega kuonga. Other times mwana no arege kuonga for just unknown reasons. Mwageria kũcaria any other reason kĩrĩa kĩragiria mwana ũcio oge agerege kuonga, ũgakora hatirĩ na gĩtũmi. Ĩĩ. Okay, tũgũcoka gĩcunjĩ gĩa kĩrĩ. Mwĩroreri, tũrarora ũhoro wĩgiĩ complementary feeding kana ũhoro wĩgiĩ ta rĩngĩ kũhe mwana irio kĩndũ kĩngĩ oro ũkĩmuongithagia, na nĩ hĩndĩ ĩno kuma zero age kana nginyagia harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩaka 2 kana 24 months. Tũcoke thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Nĩ njũĩ no ũkorwo wĩna kana mũirĩtu waku nĩ arahirwo, kana hena cousin yaku ĩna mwana, sister yaku, kana kwĩna kana mũciĩ, na nĩ njũĩ nĩ wonaga maũndũ kana nĩ ũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No ũkorwo wĩ a first time father, nĩ hĩndĩ ũragĩrĩirwo kana ndũrĩ wagĩa rĩngĩ, wĩna kĩũria, 22488, tũcemanie ho, ndũgathiĩ haraya. Santa Lucia, taste it to believe it. Eni we ugaga ndũrĩ gĩcagi kwanyu tondũ nĩ kũreheire mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia ĩka ĩmwe 800,000 gũkũ nĩ Nyahururu rĩcaũ gwa Bondo na mũgũnda witũ wĩ ndagĩka 10 kuma main road na mũgũnda ũyũ ũrarĩha na mwaka mũgima waigĩrĩra 101,000. In fact mũgũnda ũyũ wĩna ndemu no ũgũre thamaki ciaku ũkĩũrĩithĩrie gũkũ tondũ nĩ ũru mũno gũtwaraga andũ thoni kwene atĩ tondũ ndũrĩ na kwanyu. Tau niĩ ndagũrire ngĩiga mbũri na nĩcio ici ndĩrarĩithia we twaririe. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Prithibie harĩa nĩwe ũrendaga kũrutĩra wĩra no ndirendaga ũguo, ndĩrendaga ũkorwo ũkĩndutĩra wĩra. Grand Prize 1! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ-inĩ mohurũko. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *277#. Tamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu, maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩhotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩagerie gwĩka nĩatige kũhoya. Angĩ nĩmakuonaga makona tondũ wĩna wathe rĩ anga nduĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njiguaga ndahutio. Ndũkanamene na ndũkanetĩkĩre kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga eĩtĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Thĩinĩ wa city kũrĩa iroto na matanya inyitaine, cemania na aarĩ a nyina ũmwe na bamĩrĩ ĩigweta maũndũ-inĩ ma ikeno. Rĩrĩa kwendeka gwacemania na kwĩyũmia, haumaga thandĩ cia wendo. Ndĩrenda ũnjĩre ma. Ona thengia ya maya mothe, wendo ũtũnganaga na nduma nene. Ndĩrĩhorera hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩona Kritika akĩrĩra. Tũkoretwo hamwe nĩkĩo ndĩ mũritũ. We nĩ ũramenya marĩa megwĩkĩka ũhiki wekĩka. Kundali Bagia o mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 4:15 o gũkũ kwa Inoro TV. Twacokereria twĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ na twĩna nutritionist wĩtagwo Dorcas wa Mũnge ehe na umĩte kũrĩa thibitarĩ wa Gertrudes Muthaiga aratũthomithia ũhoro wĩgiĩ complementary feeding harĩ mwana wa kuma 0 to 24 year, to 24 months kana bethe mũndũ wa 24 years nĩ mwana. Mũndũ wa 24 years ũcio ti mwana. Ti mwana. Ciana ithiragĩra around 18 kuma 18 you are now an adult, probably would call a young adult. Mathe tondũ ndagĩire mwana ndĩna 24 years koguo ndiarĩ mwana. No we hĩndĩ ĩyo rĩ ndiagimarĩte biũ koguo nĩ ta thaa ici ndingĩgĩa hĩndĩ ĩyo no nĩ wega tondũ mĩbango ya Ngai nĩ mĩingĩ. So tũcoke rĩu tũrore rĩrĩ kuma 6 months kana angĩkorwo he kaũndũ ndatiga kuma ha 0 to 6 months you can elaborate. Okay. 0 to 6 months, basically ũrĩa tu encourageaga mũtumia wothe, the bottom line is ũgerie kuongithia mwana waku for the first 6 months, tondũ tu wa kũrĩa, but also there are other benefits, tondũ ona iria rĩrĩ rĩa mũciari rĩ some immune benefits, nĩ iheaga mwana waku immunity as well. Koguo to irio tu ũramũhe, no ũramũhe kinga yake ya mwĩrĩ. Koguo number one is we encourage and we advise exclusive breastfeeding for the 6 months. Harĩa yaremera rĩ, nĩho tugaga come to us, kana ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, wone mũtaaramu ũrĩa wĩkuo agũtarĩrie what else can you do that will be best nĩ ũndũ wa mwana waku. Koguo number one nĩ mwana ũngithio up to 6 months. Ĩĩ. So advantage ĩngĩ ya breast milk, wagweta immunity ya mbere. Ya mbere nĩ immunity. Wa kerĩ, ĩna indo iria ciothe mwana waku arabatara. It is a complete meal, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara na kũu nja. Ona ũguo kwĩragwo atĩ ũkĩongithia mwana ya 6 months, ũkaigua ũkĩrwo mwana ũcio nĩ arabatara maĩ, ona maĩ macio kiwango kĩrĩa mwana ũcio arabatara kĩ iria-inĩ rĩu. Na angĩkorwo nĩ ũrĩ wa express, nĩ wonaga ũkĩ express he iria rĩrĩa riumaga rĩa mbere, like the first 5 minutes, rĩkoragwo rĩ a bit light, rĩtirĩ na white nditũ. Ĩyo ĩkoragwo ĩ maita maingĩ nĩ maĩ, which we call the foremilk. The foremilk, therefore rĩu after that nĩ ũkuona iria rĩrĩa rĩkuma nĩ iritũ na rĩna rangi wa white mũno. That is the hind milk, na hau nĩho irio irĩ. Koguo nĩ kuga maũndũ mothe rĩ me hau thĩinĩ wa iria rĩu. Colostrum nĩ rĩrĩkũ? Colostrum rĩrĩa riumaga thikũ cia mbere, rĩna a bit of mustard or yellow color. Gĩthana. Ĩĩ. Rĩu Mũndũ nĩ arĩ gĩthana kana no ng'ombe ĩrĩ gĩthana? Ĩhĩ, ona mũndũ nĩ arĩ. Ũngĩrora ũkĩgĩa kana rĩ, thikũ cia mbere rĩ, iria rĩu rĩkoragwo rĩna a bit of yellowish. Rĩu kuma hau rĩgoka rĩgĩclearaga. The third thing, it is easily available and it is less expensive. Ĩ tũngĩkĩrora ona ũhoro wa economy, tondũ iria rĩu rĩ, ndũkĩrĩ handũ ũrathiĩ kũrĩgũra. Rĩu we nowe ũra produce. Ũrabatara o kũrĩa. O kũrĩa wega, arabu ũkona iria rĩaku. So even in terms of expense, ũkona pia nĩ ya kũhũthĩria your expenses. Koguo ĩna benefit icio ciothe. Na pia ona rĩrĩa ũra breastfeed mwana, nĩ createaga that bonding moment between mwana na mũciari, tondũ rĩrĩa ũrongithia kana kau gaku, you are bonding with your child. So apart even from just the nutrition, nĩ ũrona ona nĩ ĩrarehe benefit ingĩ, even the bonding gatagatĩ waku na kana gaku. Koguo breastfeeding nĩ kĩndũ kĩega mũno, na andũ othe no tũgerie mũno, twĩrutanĩrie, o mũciari wothe ahote gwĩka ũguo, no harĩa hakĩrema ũgagĩthiĩ for support. Ĩĩ. Nĩ ngwenda tuoerĩrĩrie ũhoro wa maĩ. Nĩ wakorwo wa magweta, na nĩ ngwendaga tũke harimo. So when is the right time, mwana wa o hĩndĩ aciarwo nginyagia mĩaka 2, kũmũ introducera maĩ? Maĩ na indo ingĩ we introduce after 6 months. After Mwana 6 akinyia months. mĩeri 6, ũkĩ-introduce irio iria ingĩ, kũ-introduce no introduce hamwe na maĩ. Nginya ĩrĩa tũmaheaga gripe water ya kwĩgetha? Gripe water, most of the times you will find iheanagwo mwana rĩrĩa ena gathĩna ka nda. But rĩmwe nĩ ngiugaga atĩrĩrĩ, instead ya gũthiĩ njĩra ĩyo rĩ, ko tangĩgeria kũmenya root cause ya thĩna ũyũ nĩkĩ, handũ ha kũgeria kũ deal na the symptom. Yes. Ĩĩ. Ũkamba kũmenya nĩkĩ. Ũkamba kũmenya mwana ũyũ kĩrĩa kĩratũma athĩnio nĩ nda, what nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩithe kĩna thĩna. Is it the diet ya mamu wao? Indo iria mamu wao maybe ararĩa nĩcio irarehera mwana ũyũ thĩna? Is it ũrĩa ndĩrongithia mwana wakwa? Because that is also something else, tondũ nĩ ũkoraga rĩrĩa ũra attach mwana akĩonga, tugaga breastfeeding is a technique. Tũgĩthoma ithuĩ, tũkĩra ũhoro wa breastfeeding, tuonaga wĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no we wagĩa kana gaku ũkona hĩ, ũndũ ũyũ ti mũhũthũ ũguo mũndũ aigaga, because it's a technique. He ũrĩa wagĩrĩirwo kũnyita mwana waku, he ũrĩa mwana waku agĩrĩirwo kũ attach nyondo-inĩ, nĩgetha akagirĩrĩria number one kũingĩria rĩera, tondũ wakati mwana aronga, akonga hamwe na rĩera rĩu, rĩera rĩu nĩrĩo one of the things wĩiguaga mwana akĩrwo nĩ arathĩnio nĩ nda, mwana nĩ arekũnja ũtukũ, mwana araire akĩrĩra, mwana nĩ araruta rĩera mũno. Rĩu, so maũndũ macio mothe, rĩu tũgĩthiĩ gũ treat the symptoms, ka tũtangĩamba tũgerie kũrora nĩkĩ kĩrehete icio ndĩ nayo. Ĩĩ. Okay, so maĩ, nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ tũbatiĩ kũmenya wa maĩ na ciana? Ehe. Maĩ Tondũ also just like iria, nĩ kũrĩ ciana nyonaga nĩ irarega maĩ. Maĩ, sometimes ciana nĩ iregaga, but also nĩ ĩkoragwo ĩ based on nĩkĩ mwana ũyũ taste ciake cia mbere rĩ A introduce-irwo kĩ? Nĩkĩo tugaga when you are doing complementary feeding yaku rĩ, ũkageria kũrũmĩrĩra na ũkageria kũgĩa mataro marĩa magĩrĩire, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga ta rĩu, for example, no ũkore mwana wambĩrĩirio kũheo complementary feed na matunda. Ti kuga matunda nĩ moru, but wahe mwana ũcio matunda rĩ, nĩkĩ wekĩra thĩinĩ wa mwana ũcio? Nĩ atuĩka hypersensitive kwĩ taste, taste. Na taste ĩrĩkũ? Ya cukari. Rĩu mwana ũcio ũgĩcoka ũke ũmũhe maĩ plain, hau nĩ mũkona hanini nĩ mũrambia kũhĩngĩcana, tondũ nĩ araigua taste ĩyo matinatwarana wega. Nĩkĩo tũkiugaga when you're doing a complementary feeding, nĩ wega ũgata ũgaseek mataro marĩa magĩrĩire, nĩgetha kũringana na mwana waku mũgabanga ũrĩa irio icio cia mwana Ĩ, ciagĩrĩirwo ka gũbangwo. Juice, maybe ũngĩmwĩkĩra kĩndũ kĩna flavor maĩ-inĩ, torĩa nyonaga tuge ta rĩngĩ ndawa cia kũharwo nĩ ũkoraga ciana nĩ irarega. So I see pharmacist improvising, kana arĩa mathondekaga ndawa KEMRI magĩkĩra tũ flavor, orange, anga tũ twa kũhenereria, no still no ĩcamaga ũru. Eh, no Mwana ũrĩa ndikauge ũguo ũrarega. ciana itikanjigue ciuge anti wakwa alisema inatastingi vibaya, Vibaya, hatukunywi. So hatukunywi. I wish to take off that authority atĩ ona yacama ũru tũnyue sawa toto. Eh, rĩu ĩ koguo like flavor, ĩ flavor harĩ maĩ ma ciana. One of the things we would encourage nĩ mwana ũcio anyue mbere wambe ũgerie kũmũhe tũnini tũnini maita maingĩ, tuũmũhe time, tuone kana mwana ũcio nĩ ekũ accept, tondũ wambia kũhe mwana irio at 6 months, nĩ ũkoraga ability yake ya kũ accept ĩkoragwo ĩ different. Kwĩ mwana ũheagwo kĩndũ na akanyua na ndarĩ na thĩna, ũngĩ nĩ egũ take attempt ingĩ cigana ũna before ĩtĩkĩrĩte. So number one, no tũgerie several attempts. Number two, no flavor na kĩndũ, but what we would hagũ flavor rĩ, you would rather flavor na kĩndũ ta matunda other than go flavor na indo ta glucose na indo cia gĩthemba ta kĩu. For example, no woe maĩ macio, ũcoke woe icungwa, ũhihinyĩre tũ oh, just a few drops maĩ-inĩ macio, magĩe na ka flavor kanini. Kũrĩ andũ angĩ nao moyaga okorwo nĩ indo ta strawberries, mũndũ agagĩcithinania maita merĩ, ũkamĩrinda maĩ-inĩ, maybe makarara overnight, mũthenya ũyũ ũngĩ ĩna ka flavor na ĩna ona kamũrukĩ kega, ũkona kana bado nĩ egũgĩtĩkĩra. No tondũ rĩu wambĩrĩria mwana na glucose, number one, glucose nĩ more of empty calories. Mwana ũcio no cukari ũramũhe. Mwana ũcio he hĩndĩ agakinya ametĩkĩre me plain? Kaba ũmũgeretie na more of natural ways. Ĩĩ. Okay, no tũtigĩkĩre cukari. Aca. You'd rather ũmũgerie maita manini manini maita maingĩ, kana ũflavor rĩu na natural things ta maybe icungwa. Kũrĩ ciana ingĩ ciendete even kaukali, tondũ taste na yeah, taste and preferences are very different, ona kũrĩ ciana, ona kũrĩ andũ agima. No ũkore mwana wendete, we endete the ka citric taste, ona ũngĩkorwo na gatimũ gaku ũhihinyĩre ũguo hanini rĩ, wone kana nĩ By the way, that's a good question, tondũ he hĩndĩ ndĩrĩ ndauga, actually kĩndũ kĩmwe ingĩenda tũrĩaria hĩndĩ ĩmwe nĩ craves, cravings. Ciana ciendete kĩndũ citric, nĩ kĩndũ cikoragwo ciagĩte mwĩrĩ-inĩ, tondũ ta rĩu gwĩ ciana ũkoraga cirenda ũcũrũ mũgagatu. Ta rĩu mwana wakwa nĩ endete ndimũ mũno, ona nĩ ekũmĩrĩa ĩ theri. Na nĩ ngenaga tondũ tene nĩ twagianagĩra thwiti na cukari tũcoda, so right now we've shifted. So ũgakora endete ndimũ, ũcũrũ mũgagatu, kayogati, kĩndũ ta kĩu. Ah, na ũngĩ nake endete cukari. The moment mwaingĩra supermarket, kĩrĩa gĩothe mũgiragia gathiĩ ateng'ereire and all that. So tastes cia either the sugar tooth, kana mũndũ endete kau gacukari, mũndũ endete citric, nĩ kuga atĩ hena kĩndũ kĩraga mwĩrĩ-inĩ. Maybe could it be a crave, kana no rũrĩmĩ? Gũtingĩkorwo nĩ kĩndũ kĩraga mwĩrĩ-inĩ. Taste and preferences are different, na mũndũ nĩ aformaga taste and preferences ciake. That could be one. The other thing could be also kĩndũ acquired. Mwana ũcio kuma ũnini wake rĩ, amenyerete cukari. Acquired, no heane example ĩngĩ. Ta rĩu no ũkore mũndũ ũmenyerete cai wa macani, nĩ akinyaga handũ ũkaigua iga nĩ ararĩo nĩ mũtwe tondũ ndarĩ aranyua cai, tondũ that is something acquired, nĩ mwĩrĩ wakwaĩte that kind of a taste and preference. So it can be acquired, na no ĩkorwo it has just developed, you have not acquired it kuma handũ hothe. Ĩĩ. Okay, haya, ngwĩciria kuma hau harĩ maĩ rĩ, no twĩtĩkĩre rĩu tũthiĩ kũrĩ complementary feeding ĩngĩ. Ũkwenda tũhe mwana kĩ? Nĩ rĩ ũkwenda to introduce weaning? Kana weaning, ũrĩa twathomaga cukuru home science, mwĩroreri, nĩ kuga atĩ nĩ wambĩrĩria kũhe mwana irio ingĩ tiga iria rĩrĩ rĩa kuonga. Complementary feeding yambagĩrĩria 6 months, Na kaingĩ nĩ ũkoraga kĩũria kĩrorio 6 months nĩ kĩambĩrĩria gĩa 6 months, nĩ 6 months ciathira ĩ, kana 6 months nĩ ha. No ũ interpret 180 days, that can also mean 6 months. Rĩu rĩrĩa mwana waku akinya 180 days, no wambĩrĩrie kũmũ introduce irio. Na kĩrĩa gĩtũmaga wa mbere tuoge tũ introduce irio, he indo tũroraga, he developmental stages ĩrĩa tũroraga thĩinĩ wa mwana, nĩgetha tũkauga mwana ũyũ nĩ ma rĩu nĩ akinyĩte ona wa kũrĩa, kando na gũkorwo just the age. One of the things nĩ mwana gũkorwo nĩ arahota kũrũnga ngingo, ngingo yake nĩ ndũgamu wega. Ĩyo nĩ ĩgiragĩrĩria mwana ũcio ona itwo nĩ irio. Mwana ũcio nĩ arahota gũikara thĩ with support or without support. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ tũroraga. Kĩndũ kĩngĩ tũroraga, ability ya mwana kuoya kĩndũ akaroria kanua. Ũngĩrora maita maingĩ ciana ciakinya kuma mĩeri 4, nĩwonaga akĩoya kĩndũ gĩothe arenda. Okorwo nĩ nguo, ĩrarora kanua, oya gatori gake, araroria kanua. Kĩu nĩ kĩndũ gĩa gũkuonia ona mwana ũyũ development wise nĩ tayari gwĩka atĩa, kũrĩa irio. Ĩĩ, koguo icio nĩ ũmwe. Rĩu arabu tũgagĩcoka tũkarora mĩaka. Nutritionally, he itũmi iria itũmaga tuge rĩu mwana ũyũ, kando onokorwo rĩmwe nĩ ũkoraga mũciari ũrauga, "Niĩ na iria rĩakwa nĩ rĩingĩ rĩ, ngũkĩ introduce irio 6 months nĩkĩ? Kaniĩ mũtangĩreka thongathonge nginye 8, nginye mĩeri 8 kana nginyie mĩeri 9?" So ũngĩrora haha, tũrona the energy requirements cia mwana na kĩrĩa ekũhota kũruta kwĩ iria ena kuma aciarwo nginya ena mĩeri 2. Hau hothe tũrona nĩ hairũ. Hairũ nĩ kuga kĩrĩa gĩothe arabatara nĩ kĩroneka iria-inĩ rĩu, hatirĩ na handũ hena mwanya. Tuoka 3 nginya mĩeri 5, hatirĩ handũ hena mwanya, koguo nĩ kuga iria rĩa nyondo nĩ rĩraigana. No twakinya haha, nĩ ũrona haha nĩ hairũ, no hena mwanya haha. Nĩ kuga energy ĩrĩa the energy requirements iria iria-inĩ rĩa nyondo nĩ rĩtigĩtie handũ ha gap ĩno, na gap ĩno nĩyo tũrenda kũihũria na complementary feeding. Tuoka haha mĩeri 9 nginya 11 months, tukona mwanya ũcio no ũrathiĩ ũkĩnenehaga. Haha nĩho twagĩrĩirwo kũihũria na complementary feeds. Tuoka mwana wĩna mwaka nginya 24 months, nĩwona rĩu mwanya ũcio ona nĩ waneneha gũkĩra what we are getting from iria iria rĩa rĩa mamu nyondo. wao. Koguo gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga he kĩndũ tũrenda kũihũrĩrĩria. Tũkũihũria na kĩ? Haha hena vitamin A. Nĩ kĩndũ kĩngĩ twagĩrĩirwo tũrore. Warora mwana wĩna 0 tũmĩeri 2, ũkona the harĩa ha black nĩ kuga the vitamin A ĩrĩa ĩ iria-inĩ rĩa mamu wao. No nĩ ũrona haha hena kamwanya kanini. Kamwanya gaka nĩ store iria mwana ũcio aumire nacio nda. Nĩ okire na vitamin A yake eigĩire, ĩyo nĩyo ĩ haha. Tuoka haha mĩeri 3 nginya mĩeri 5, agakĩona kuma kwĩ breast milk. No nĩ ũrona haha kamwanya ĩno yuma nena nene, ĩno nĩ yanyiha. Nĩ kuga vitamin A stores iria okire nacio agĩciarwo nĩ irathiĩ ikĩnyihaga. Koguo haha nĩho ihĩ. Tuoka rĩu 6 to 8 months, rĩu haha hatigwo he mwanya, kuga hena gap. Nĩ arona kuma haha nginya haha kuma kwĩ iria rĩa mamu wao, no mwanya ũyũ no nginya wĩihũrio. 9 to 11, tukona mwanya no ũraneneha. 12 to 23, mwanya ũrathiĩ ũkĩnenehaga. The other gap nĩ ya iron. Ũngĩona 0 to 2 months, ĩno part ya black nĩ the iron ĩrĩa mwana arahota kũruta iria-inĩ rĩa Iron ĩteithagia na kĩ mwĩrĩ-inĩ? Iron nĩ ĩteithagia in development ya mwana, nĩ ĩteithagia in transportation of oxygen thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ĩĩ, nĩ ĩrutaga mawĩra maingĩ. Rĩu ũkona haha mwanya ũyũ nĩ mũnene, no mwanya ũyũ rĩ, iron stores iria mwana aumire nacio. Na nĩkĩo tũ encourageaga mũndũ wothe mũritũ akarĩa ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ he indo nyingĩ mwana ekuoya kuma kũrĩ we. Koguo angĩkorwo we hĩndĩ ĩyo ũrarĩ expectant, ndũrarĩaga ũrĩa kwagĩrĩire, koguo nĩ kuga stores ciaku nĩ nyinyi, koguo ona kĩrĩa ũrĩ pass on kwĩ mwana waku gĩgũkorwo kĩrĩ o kĩnini. Rĩu haha ici nĩ iria mwana aciarirwo nacio, stores ciake igagĩũka ikĩnyihaga, igĩkinya haha 6 to 8 months e hakuhĩ kũnina kĩrĩa okire nakĩo. Koguo no nginya tũihũrĩrĩrie mĩanya ĩyo. Koguo nĩ kuga apart from mwana gũkinyia 6 months, atĩ tuge just the age, there are also the nutritional things ambazo tũrenda mwana ũcio aihũrĩrĩrie. Ĩĩ. Good. Na ngwĩciria hihi ta rĩngĩ nĩ tũkwambĩrĩria kũrora harĩ irio iria hihi ta rĩngĩ preferred, iria tũngĩenda tũihũrie nacio, tondũ ndona ũrarora kĩ iron. Iron, hena vitamin A and the energy gaps. Those are just icio nĩ examples. Example. No kwĩna indo nyingĩ nyingĩ. Arabatara balanced diet. So nĩ kĩhita rĩngĩ tũngĩambĩrĩria immediately after 6 months? Tũkwambia hau kana twambie harĩa mĩeri ĩna hatene? After 6 months, after 6 months rĩu mwana akinya mĩeri 6 nĩ twagĩrĩirwo kwambĩrĩria kũmũhe irio kũringana na mwana waku. Nĩ tugaga gũtirĩ a defined way ya kuga atĩ no nginya wambie na gĩkĩ kana no nginya wambie na kĩrĩa, no he kũringana na ũrĩa wa present, no mwaranĩrie na woneke tũkwambĩrĩria na gĩkĩ kana na nĩ tũkwambĩrĩria na tũgũka kĩrĩa. Nĩgetha tũci-define like tũtue nĩ mwana rĩu tũrarĩria na ena kĩ, mũciĩ wa mũgĩkũyũ wĩna kĩ, mũciĩ wa mũndũ wa Kenya wĩna kĩ, nĩ kĩ hita rĩngĩ angĩambĩrĩria kũhe mwana ũcio. Tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ oro rĩu, tũgĩcokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora nĩkĩ gĩkĩ tũgũfeed mwana thĩinĩ wa complementary feeding, mwana wa kuma oro hĩndĩ aciarwo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa akinyia mĩaka 2. Ndũgathiĩ haraya. Muthenya wa kana tarĩki 6 3 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Ciro wa GP, CEO Ewama Properties Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus' baptism site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Njĩtagwo Ciro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na ndakũrehera project itũ njerũ ĩrĩa ĩ ndagĩka 15 tu kuma Keno Kakuzi Highway. Nĩ 450,000, na warĩha na installment ya mĩeri 6 ũkarĩha 480,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, opposite Kiambu Thibitarĩ. Ewama Properties Limited. Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ũmũthĩ kwĩna andũ aingĩ mũno moka admission. Anupama no amatũme haha nĩgetha moke manyue kahũa, nowe rĩu ndangĩka ũguo. Hello? Thikĩrĩria, mami nĩ atwĩtĩra irio cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngũkua ndaumĩra wĩra-inĩ. Atĩ? Vanraj, ĩno order. Order ĩno nĩ kũgĩrwo thutha wa ndagĩka 20. Mĩthondeke. Order ĩno nĩ nene mũno. Ĩ. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ: gĩthegathego gũtumũka majengo Nairobi thutha wa andũ erĩ kũragwo, mũingĩ ũkĩmundia mwaki nyũmba ithatũ cia borithi. The Taifa Care model is again, it is a success and it is actually progressing well. Yeah? It is not optional, but it is a must. Thirikari gũthing'ĩrĩria SHA nĩraruta wĩra thengia mũthũrimi wa mathabu ma thirikari kuga ĩrĩ na mageca. The drones will help us detect illegal activities, criminal activities going on in our forest areas. Thirikari kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mĩaki ya nyanjara-inĩ kũgerera njĩra cia kĩrĩu. Na etĩkia kũrika kĩmera-inĩ gĩa wĩnyerekia, mũingĩ ũkĩũrio kũiga bũrũri mahoya-inĩ. Ĩno nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Milescope Ventures Limited. Tũrakũrehera project matu ya 50 by 100 na ĩna ready title deed. Ũgĩũka kuona project ĩno, hakikisha nĩ wakua fiti nĩgetha ũke ũ confirm kana project ĩno nĩ ĩkinyĩte 50 by 100. Ndĩna mũrũgamĩrĩri wa project ĩno na nĩwe ngwenda amwarĩrie. Project ĩno ĩhutĩtie tarmac ya Masinga Highway. Cash price yake ni 399. Installment plan ni 450,000. Ũrathehera tu 100,000 ũkambia your investment. Nĩ wa horo makĩria tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba 0709 120 800. Mũgũnda ti certificate, mũgũnda nĩ title. Twacokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ twĩna Dorcas, na Dorcas nĩ nutritionist kuma kũrĩ Gertrude's Hospital mwena wa Muthaiga, na ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ complementary feeding kana gũkorwo ũkĩhe mwana irio that is akinya mĩeri 6, tondũ aratwĩra twĩke exclusive breastfeeding kana kuguo kuongithia mwana hatarĩ ũndũ ũngĩ kana kĩndũ kĩngĩ ũramũhe. Na nĩ twakũrĩria nginya atumia arĩa magaga iria, twaria ũhoro wa iria kana milk bank kũrĩ mwena wa Pumwani, na onakorwo hihi ta rĩngĩ nĩ mũndũ wothe Kenya nĩ ndĩramenya no age gũkinya thibitarĩ Pumwani, but hihi ta rĩngĩ nĩ kĩ ũngĩka Ũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũtarĩrwo, mwaranĩrie nĩgetha muone what would be best. Reke rĩu tũgĩũke harĩ irio. Na ũcio tũtanoka harĩ irio rĩ, reke njoke haha njuge atĩrĩ, nĩ kũrĩ ciana ũkoraga nĩ ciarega kuonga tene, tiga iria ciarega kuonga completely from the day zero, ciarega kuonga tene na kana mwana ambĩrĩria kũrĩra tene kana kũhũta tene. Na nĩ kũrĩ andũ maheaga ciana nginya irio na wiki 2 ona na mĩeri 2. Hau naho ũtaro waku nĩ ũrĩkũ? Kĩũria kĩrĩa kĩa mbere tũkũria, rĩrĩa mwana aciarwo no athiaga na mbere kũ develop gut system kuma mũmero-inĩ wake gũthiĩ ũguo nĩgetha ahote kũ digest irio icio rĩ, mwana wa wiki 2 rĩ ena ability ya kũ digest. Hau nĩho tugaga rĩmwe nĩ ta mwana araheo tu ahũne, no in terms of kĩrĩa mwana ũcio arabatara rĩ, nĩ arahota gũkĩona. Indo icio twatarĩria harĩa rĩ, okorwo nĩ energy, okorwo nĩ vitamin A, okorwo nĩ iron, mwana ũcio nĩ arahota kuona indo icio kuma kwĩ irio icio. Koguo kũhe mwana irio tene kwĩna disadvantage ciacio. Haya, ĩno rĩ, tũtarĩrie mbica ndagĩtarĩ, tũtiendaga gũtigwo na heno. Ĩno rĩ nĩ thickness of the food. Rĩrĩa twatua kũhe mwana irio at 6 months rĩ, nĩ wĩragwo ũmũhe itarĩ nditũ mũno. Kĩũria gĩaku ũkoria atĩrĩrĩ, kũritũha mũno nĩ atĩa? Nĩ how thick or how light irio ici ikagĩrĩirwo gũkorwo ihana. Ciagĩrĩirwo ũkĩrora gĩciko kĩrĩa kĩa mbere, irio icio itiraitĩka ta maĩ, iraitĩka o kahora in bits. Koguo nĩ kuga ĩyo nĩ thickness ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩrora gĩciko gĩkĩ gĩa kerĩ, wainamia gĩciko ũguo ĩgũitĩrĩka tarĩ maĩ. Rĩu icio nĩ irio hũthũ mũno. Koguo tũrauga itigakorwo i nditũ mũno na itigakorwo i hũthũ mũno. Something that can easily gĩciko-inĩ ĩkũgwa o kahora. Okay, good. Haya, tũke rĩu harĩ irio. Ntwarĩkia 6 months. Yes. Na nĩuga 6 months no twambĩrĩrie kũmũhe maĩ na no twambĩrĩrie kũmũhe irio, na ũrenda tũihũrie energy ĩrĩa ĩheanagwo nĩ kũrĩa iria rĩa nyina rĩtarakinya, tũihũrĩrĩrie. Tũkũihũrĩria na kĩ? Tũkũihũrĩria na kĩ? Wa mbere nĩ njuge nĩ irio iria wĩnacio gwaku mũciĩ, tondũ irio warora kĩrĩa tũrahe mwana at 6 months, gũtirĩ kĩndũ tugaga ndũkahe mwana, no kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũmũhe na mũtaratara, ũka introduce kĩndũ kĩmwe one at a time, tondũ rĩmwe mwana nĩ athiaga agathũkĩrwo nĩ kĩndũ. Ũngĩkorwo ũrehete indo nyingĩ hamwe, ndũhota kũmenya ndĩmũheire indo 5, kati ya indo ici 5 rĩ, gĩkĩ nĩko kĩamũthũkĩra. No ũngĩrehe kĩndũ kĩmwe kĩmwe, wa mbere no wambĩrĩrie kũhe mwana na starch. Na kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mambĩrĩrie na starch nĩ wa mbere, starch ũkoraga maita maingĩ ĩna a neutral taste. Ta rĩu okorwo nĩ ngima, okorwo nĩ waru, okorwo nĩ marigũ, okorwo nĩ ndũma, ũkoraga nĩ a neutral taste. Koguo no wambĩrĩrie na your starch. Na starch no ĩkorwo ĩna ũcũrũ, ona ũcũrũ no a starch. No ũcũrũ nĩ ũcũrũ ũrĩa o wothe ũngĩhota kũhe mwana. Rĩmwe nĩ ũkoraga ũkĩrwo ũyũ nĩguo mwega gũkĩra ũyũ, kana ũyũ nĩguo mwega gũkĩra ũrĩa, no nĩ ũrĩa kũringana na ũrĩa mwana waku egwĩtĩkĩra. Koguo no ũmũhe wa mbembe, no ũmũhe mũtu wa mũcere, no ũmũhe wimbi ĩno ya kawaida tũkoragwo naguo, no tũkauga ndũgatukanie. Tondũ ũngĩtukania, nĩ tuge nĩ watukania indo 5 ũcũrũ-inĩ ũcio, mwana ũcio nĩ wamũhe nĩ omĩrwo nĩ kĩoro. Thĩinĩ wa indo icio 5 rĩ, ũkuga nĩkĩ? Ndũmenya nĩkĩ. No ũmũhete kĩndũ kĩmwe, ta rĩu tuge ũmũthĩ nĩguo tũrambĩrĩria mwana witũ ũmũthĩ nĩguo ena 6 months. Nĩ wamwambĩrĩria na ũcũrũ wa mũtu wa mbembe kana wimbi kana o ũcũrũ ũrĩa ũngĩ uma naguo. Thikũ ta 2 no ũmũhe the same thing. Wa mbere nĩ tũrenda mwana ũcio amenye taste ĩyo na amenye texture ĩyo, tondũ mwana ũyũ aramenyerete iria, rĩu nĩ twarehe texture ĩngĩ different. Koguo tũmũhe time ya kũmenya texture. Wa kerĩ nĩ tũrenda kũgĩa na ihinda rĩa kũrora mwana ũyũ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩamũthũkĩra. Tondũ wakati gũkaga ũhoro wa reaction thĩinĩ wa mũrĩre, reaction no ĩkorwo ĩ hau hau. Kwĩ mũndũ ũrĩaga kĩndũ ũkaigua nĩ ambia gwĩthũa, nĩ ambia kuga nĩ araruruma nda, hau ũngĩ nake ekũnina another maybe 24 hours wambie kuona nĩ akĩambia gũkiuma tũthundo kana kĩoro gĩake ũrĩa kĩhana. Koguo nĩ wega kwĩhe ihinda rĩa kũ observe. Ũngĩhe at least 48 hours wĩ introduce kĩndũ kĩmwe, rĩu nĩ ihinda rĩiganu rĩa kũrora mwana waku ũrĩa ahana. Rĩu tũkiuge nĩ twambia na ũcũrũ ũmũthĩ, nĩ twamũrora, nĩ tuona nĩ mwega, rĩu rũciũ after 2 days no ũmwambĩrĩrie kĩndũ kĩngĩ. Any other starch of choice, no ĩkorwo nĩ ndũma ũrenda kũmwambĩrĩria nayo. Rĩmwe nĩ wĩiguaga gũkĩrwo ĩhĩ ndũma nĩ nditũ. Ti nditũ. At the end of the day, kĩrĩa mwana ũcio arĩgĩa kuma kwĩ ndũma nĩ starch. Na no yo rĩkorwo ũndũ ũmwe na waru kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩkĩmũhe. Koguo no wambĩrĩrie na starch ĩrĩa ũkwenda kana ĩrĩa we wĩ nayo kũu gwaku mũciĩ. Koguo waru no woe, no woe ndũma, no woe ngwacĩ, no woe marigũ, ona mũcere no woe, ona ngima. No ũmũhe. Ũthĩĩte kana ũtathĩĩte? Nĩ ũgũthĩa. Tondũ tũrauga irio nĩ iria tũhũthagĩra, no nĩ tũrageria gũci make in texture mwana ekũhota kũrĩa. Nĩ ũndũ wa nda. Nĩ ũndũ wa nda na nĩ ũndũ wa developmentally harĩa arĩ. Mwana ũcio ndarĩ arahota gũtanuka. So koguo okorwo nĩ mũcere ũkũmũhe rĩ, ĩyo nĩ texture atamenyerete. Koguo ona mwana ũcio nĩ ekũ risk ona gũitwo. Koguo no ũgĩthĩe ona kamũcere, ona ngima yaku, koguo no ũmũhe starch icio ciothe. Next, mboga. Any vegetable of choice. Wĩkoraga maita maingĩ 6 months vegetable ya mwana ĩkoragwo ĩmwe kana 2. Na mũno mũno gũkora either nĩ irenge kana nĩ spinach. Na rĩmwe tũkarati. No gũtirĩ mboga ũtangĩhe mwana. Any vegetable no ũhe mwana. Kwambia spinach no ũmũhe terere, no ũmũhe mabakĩ, broccoli no ũmũhe, karati no ũmũhe. Icio ciothe kahũrũra, gũtirĩ mboga ũtangĩhe mwana. No tũrauga bata nĩ ũka introduce kĩndũ kĩmwe kĩmwe nĩgetha ũkona ũrĩa matwarana na mwana. Twakiuma hau no tũke rĩu the next one no tũke kwĩ matunda. Na matunda ũkoraga kaingĩ na kaingĩ ciana tugaga nĩ mababaĩ na irigũ mũno nĩcio ũkoraga ciana ikĩheo. No gũtirĩ itunda ũtangĩhe mwana. Ona icungwa no ũmũhihinyĩre maĩ macio ma juice na anyue. Watermelon, avocado, gũtirĩ itunda ũtangĩhe mwana. Sometimes kĩrĩa gĩtũmaga ũkaigua gwatuĩka atĩ matunda matigoke mbere ya irio, no just ti atĩ nĩ ũru, no nĩ ũndũ wa kwaga gũ create ga taste kau, atĩ mwana ũcio ambĩrĩrio na kanyamũ karacama wega. Koguo wakora rĩu wakĩmwambĩrĩria na kababaĩ karacama wega, woka kũmũhe waru, ũramũhe agatwarithia ngari, tondũ nĩ aigua ga taste kau matinatwarana. Koguo gacoka rĩu matunda, rĩu no ũcoke ũke to your proteins. That is number 4, proteins. Proteins. Yes. Na rĩu ũkoraga kaingĩ proteins ũiguaga ciana ikĩrwo itirĩaga protein ĩno, itirĩaga no gũtirĩ protein ũtangĩhe mwana waku. Kwambia nyama, mboco, ndengũ, Kamande, ona matumbĩ. Rĩmwe nĩ njiguaga gũkĩrwo mwana angĩheo matumbĩ atakinyĩtie mwaka ndakaria. Nĩ njiguaga gũkĩrwo ũguo, ndiũĩ kana no gwitũ wa mbui kana ona Niĩ kwanyu nĩguo. Ndaiguire ngoro anga kũneneha. Nĩ ndiũĩ kana nĩ mũtumia pregnant kana nĩkĩ, no iyo nĩ hearsay, ti atĩ fact. No mwana no arĩe, koguo no gũthĩa ũgũthĩa na irio iria ingĩ. Ta rĩu no woe karigũ, woe na ka spinach na wĩikie tũboco, ona no ũcithĩe wega o hamwe. Icio nĩ irio njiganu cia mwana waku. No rĩu tũci introducire kĩmwe kĩmwe, tũngĩgakinya gũcitukania rĩ, tũtinacirehe ciothe mũthenya ũmwe, nĩgetha tũhote Kahora, ku observe kahora. mwana ũrĩa aratwarana nacio. No by the time mwana ũcio arakinyia at least mĩeri 7, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo introducĩte almost ta 3/4 ya irio iria we ũrĩaga kawaida gwaku mũciĩ. Ĩĩ. Ũgakorwo at least ena kĩndũ orona kĩarona. Ta rĩu nĩ nyonaga nĩ kũrĩ andũ aciari mendete kũhe ciana ngima ya iria na magacoka makamekĩra na gacukari. Nĩ advisable? Ti advisable, no rĩmwe na rĩmwe no nĩ ĩhũthagĩrwo just once in a while, but ti kĩndũ advisable, tondũ ũngĩrora ngima na iria nĩ version ĩngĩ ya gacũrũ. Rĩu tũtuĩke ũheire mwana rũcinĩ ũcũrũ, ranji wamũhe ngima na iria, rĩu mwana ũcio nĩ ta mũthenya mũgima warora wamũhe ũcũrũ. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrahe mwana kĩndũ, nĩ wega at the back of your mind ũkeyũragia, mwana ũyũ indo ici ndĩramũhe nĩ iria ciagĩrĩire kana nĩ iramũteithia ũrĩa kwagĩrĩire? Ĩni. Ũkarora rĩu the nutritional value. The nutritional value, tiga tu kũrora kũhũna. Rora kana mwana ũcio nĩ ateithĩka. Na hĩndĩ ĩno rĩ, no tũramuongithia? No ũramuongithia. Ũkwenda tũmuongithie maita maigana atumia arĩa marathiĩ wĩra? Okay. Tondũ nĩ kũrĩ atumia, ta rĩu atumia a thoko, nĩ nyonaga marathimĩtwo tondũ nĩ mahotaga gũkua ciana ciao. Tuge ta rĩngĩ mũtumia ũtumaga curtains, atumaga nguo na nduka yake ika, ũkona nĩ marahota gũkua ciana. Kuongithia mwana rĩmwe no twage gũgũtarĩra tũkwĩre maita mana kana maita matano, no nĩ gũkũringana na ũrĩa ũgũbanga irio ciaku, tondũ rĩmwe nĩ tugaga mwana atanakinya 6 months, tugaga mwana ũcio onge maita maingĩ o ũrĩa angĩhota. No akinya 6 months, tũtiugaga onge maita maingĩ ũrĩa angĩhota. Hau tugaga no nginya ũkorwo na balance, tondũ nyingĩ wamuongithia nyingĩ mũno, ũgakora mwana ũcio ndararĩa wega. Rĩu no nginya ũkorwo ũgĩbanga, maybe wa introduce after 6 months, wiki ya mbere na ya kerĩ no kwage gũkorwo na ũtiganu mũnene maita marĩa ũramuongithia na ũrĩa ũramuongithagia mbere ĩyo, tondũ mwana ũcio rĩngĩ ekũrĩa iciko ithatũ kana iciko inya arege. Aya, mwaka ũmwe nginya wa kerĩ rĩ, mwana nĩ ekũhota gũthĩa ngano, for example chapo? Ehe. Nĩ ekũhota ngano, nĩ ekũhota gũthĩa, but rĩu kĩndũ ta chapo rĩ, the issue will not be ngano. It is the form. Chapo rĩu form ĩyo ĩrĩ rĩ, mwana wa 6 months kana wa 7 rĩ, nĩwona wamũnengera ndehota. Ĩ kuma No mwaka ũmwe. kũngĩkorwo na product ĩngĩ ya ngano, mwana no aheo, there is no problem. Ĩĩ. Haya, tũke harĩ kĩndũ gĩtagwo supplements. Nĩ tũkoraga kwĩ ciana iheagwo supplements, na kana hihi ta rĩngĩ tũrore atĩrĩrĩ, gwĩ ciana ciĩna supplements ũrĩa tũnyuaga, ta rĩngĩ okorwo hena vitamin C, hena cia calcium ũranyua, hena irĩkũ? And also gĩcunjĩ kĩa mũico tũgĩtiriha itekwenda tũriganĩrwo, kwĩ ciana ikoragwo on medication kuma mwana ũcio aciarwo. Nutrition yake tũkũmĩrora atĩa? In terms of supplement, tugaga mwana wothe ũtakinyĩtie mwaka ũmwe, reke the supplements be guided by a medical profession, tondũ rĩu ũkoraga ta rĩu okorwo nĩ vitamin A, for example, mwana akinya 6 months nĩ aheagwo vitamin A, akaheo kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire until the next dose ĩgakorwo ĩ 1 year. Ũgakora nawe nĩ woka na supplement ciaku, na supplement ĩno yaku rĩ, ĩrĩ ona vitamin A ndani yake, ũgakora rĩu mwana ũcio nĩ wamũhe excess ya kĩrĩa kĩrabatarania. Koguo before 1 year, reke supplements ikorwo i guided. Indo ona ta calcium supplements kwĩ mwana, ti supplements ũgũraga oro ũguo, no nginya hakorwo hena gĩtũmi. Mwana ũyũ nĩ arathire arathimĩrwo, calcium yake ĩronekana ĩ thĩ, araheo ndawa kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Koguo supplements before 1 year, let it be guided by the medical profession based on needs cia mwana ũcio. However, nĩ ũkoraga ciana ingĩ ikoragwo na prolonged kũhũthĩra gwa supplement. Ta rĩu kana kaciarĩtwo before term, gatiakinyirie mĩeri 9, gaciarirwo na ĩtandatũ, mũgwanja, rĩu acio nĩ ũkoraga sometimes supplement ciao nĩ ithiaga for a long time. Ũkaigua ambĩrĩirie gaciarwo, arakĩnyuire nginya arakinya mwaka. And nĩ ũndũ wa itũmi iria rĩu ndonania harĩa. Gaps icio wona he kĩrĩa mwana ũcio ararutire kuma kwĩ mamu wao, no ũyũ ndanagĩa na chance ya gũthiĩ all the way up to 9 months. Koguo he handũ atanakua kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ĩĩ. Okay, aya maranyua ndawa? Ũrĩa ũranyua ndawa no athiĩ na mbere na kũnyua ndawa, because there has to be a reason, gĩtũmi kĩrĩa mwana ũcio arahũthĩra Haya, ndawa. Tũtanathiĩ harĩ gĩthomo gitũ tũtirihe, nĩkĩ kĩngĩ affect complementary feeding? Complementary feeding, number one, nĩ affectagwo nĩ knowledge ya mũciari. Mũciari gũkorwo na knowledge ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro wa kĩrĩa agĩrĩirwo kũhe mwana wake. Rĩu knowledge ya mũciari nĩ kĩndũ important. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ indo iria mũndũ ũcio enacio mũciari, kĩrĩa Availability. Enakĩo mũciĩ. Nĩkĩo tugaga when you are talking about complementary feeding, tutiugaga kĩratũ kĩmwe nĩ kĩraiganĩra andũ othe, Aca. tondũ mwahinya maitũ nĩ tofauti. Koguo nĩ tũtaranaga And also kũringana area ĩyo ĩkũragio kĩ. Na area ĩyo ĩkũragio kĩ. Kĩnjĩra he mwana wimbi na tũtirĩ Kisii. One. Na andũ a Kisii mena matoke, mena wimbi, nao One. matirĩ ona kĩndũ ta nĩ mbembe mũno matonaga. No ngwĩre ũhe mwana waku cassava. Thamaki. Na cassava nawe ndũkĩmĩonaga maita maingĩ. Koguo nĩ kũringanaga kũrĩa mũndũ aragĩikara na kĩrĩa arahota kũgũra. Rĩu ũkamũguide kũringana na indo iria enacio. Kĩndũ kĩngĩ nĩ mũrĩre wa mwana, ability ya mwana ũcio kũ accept irio icio, tondũ he rĩmwe ũngĩ introduce kĩndũ na wone mwana nĩ arega na koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheo options. Nĩ ndĩrakĩmũhe irio cũrũ, nĩ araregire, ingĩkĩmũhe kĩ kĩngĩ? Koguo rĩu pia acceptance ya mwana, it is also important mm consider. Okay. Ĩĩ. Haya, tũkwamũkĩra gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ: kuongithia mwana kahinda karĩa kagĩrĩire nĩ gũteithagia mwana kũgĩa na hinya wa kũrũa na mĩrimũ kana immunity. Mwana abatiĩ kwambia kũheo irio akinyia mĩeri 6. Mũciari nĩ agĩrĩire nĩ gũthoma ũhoro wa mĩrĩre mĩega nĩguo akamenya ũrĩa arĩtukanagia irio cia mwana. Ningĩ nĩ wega kwambĩrĩria na irio iria itarĩ na mũcamo wa cukari kana cumbĩ nĩguo mwana ndakarege irio ciothe. Na tũgĩcokereria, nĩ Dorcas, ũtwĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Ngoragwo kũrĩa thibitarĩ wa Gertrude's Hospital. Kũu nĩkuo tũtaranaga, koguo ũngĩkorwo na issue yothe, wĩ karibu mũno. Ũthiĩ ũngĩthire Dr. Mbira Gikonyo. Nĩ ngũmũgeithia. Nĩ mũrata witũ mũno wa family na mũrata witũ ũcio wa Gertrude's. Na mbarikiwe kwa kazi njema. Asante. Thank you so much. Na Dr. Gishia. Ĩĩ. Nĩ Dr. Gertrude's. Dr. Gishina kana Gishina? Gishina. Dermatologist. Eh, the dermatologist. Okay. Tondũ nakĩo mũno mũgeithie. Tutiagĩte arata maigana ona kũu. Nĩguo. Koguo wasalimike wote. Mwĩroreri, tũgũtigĩra hau ũtatiga ndakora, na at least rĩu nĩ wohĩga gũkĩra mbere. Ithaa rĩrĩ rĩmwe rĩgũtigaga na kĩndũ woya. Oro mũthenya tuhega kĩndũ, tũkauma tuongete kĩndũ karia kega ga gĩthomo gĩgũtũteithia. Na angĩkorwo hihi ta rĩngĩ hena kĩũria ũguo twatiga, nĩ tũrĩkorwo na ihinda rĩa gũcokia ciũria ciaku. Wĩ mũciari, nĩ tũĩ ũhoro wĩgiĩ kũrera ciana, na especially mũtumia aheo rita rĩa mbere hatikoragwo he hahũthũ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya wa ciana nĩ kĩrathimo twĩnaguo hĩndĩ ciothe, tũgacokagĩria Ngai ngatho. Bye bye.